twahoya Ngai uheane betha na thahabu Ngai. Urarĩ mũcemanio wa igithia matiganĩte taũni-inĩ ya Olokarau rĩrĩa ũmwe wao ararugũragia mwaka wa nyũmba cia biacara kũrĩa morotete thirikari cia kaunti ta mũhĩnga kũrĩ onjoria. Aigithia aya makiuga mangĩhũrwo njeki na maheagwo marũa rĩrĩa kwagĩrĩire, aingĩ ao no mahote kũigithia matũũra-inĩ. Oho maugĩte rĩrĩa mambĩka mĩako, mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ magunĩkaga na mĩeke ya mawĩra, gwata thirikari kuongerera kĩgĩna kũgerera ũngania wa igoti. Kwa pande ya kaunti tunaweza kuwashukuru sana, wameweza kutusaidia kupata approval zote za barabara za NEMA and county approvals. Tauni ya Karo nĩ yanjia gũkũra, biacara nĩ cigũkorwo cikiinuka na njĩra ĩmwe nene mũno, koguo nĩ ndĩra expect ithuĩ twendagia mĩgũnda rĩu gũkũ na mĩgũnda nĩ yagĩa goro. Ĩno nĩ project ĩmwe ĩgũtũteithia mũno. Project ĩno nĩ ĩgũtũrehera revenue, project ĩno nĩ ĩkwandĩka ayuthi aingĩ, project ĩno nĩ a transport materials ciothe nĩ ikwendio kũndũ gũkũ, na ningĩ ĩno nĩ ĩngĩtuĩ to our headquarter Olokarau na nĩ twagĩa na face njerũ ya Nyandarua. I think this is a unique project harĩ thĩinĩ wa Nyandarua tondũ tũtirĩ twakorwo na shopping mall ta ĩno, Olokarau shopping mall, na ĩno ĩna kĩndũ 5 in 1 or 6 in 1 tondũ kwĩna petrol station nĩguo ndona, kwĩna kinya supermarket, hena so many project within that project, na nĩ gũteithĩrĩria Nyandarua. Ni muhimu sana watu turudi sana huku nyumbani kama Nyandarua, tulete impact mzuri, tuweze kusaidia kila mtu na vijana kupata kazi. So naweza advise sana, huku kuna opportunity nyingi, watu wakuje na ideas mzuri yenye zinasaidia kila mtu. Kanitha ĩkĩhoya andũ arĩa mangĩkorwo na ũhoti metĩkĩre gũcoka matũũra-inĩ kwĩgithia kuo nĩguo gũkũria matũũra macio. Niĩ no hoe because Olokarau is a good town ya invest in, andũ metĩkĩre gũka from all over, mĩgũnda ĩkuo, ng'ũndũ ciĩkuo nĩ nyonete, the people are friendly, this is my third year here, nĩ nyonete nĩ andũ ega, so no welcome ona andũ kuma na kũu nja moke maigithie this growing town nĩgetha tũgĩkũre ta Nyandarua County. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Kĩoneki kĩa Mr. King of all the glory.